Mũrũri wa Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ũgeni mĩarahuko ya mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa Jumamothi nĩ mũthenya Jumamothi ya mũthia ya mweri wa kenda tondũ nĩ tarĩki 26 mweri wa kenda mwaka wa 2020 mwĩhoko wakwa harĩa hothe ũratwĩrorera mũkawa-inĩ mũciĩ ona kana ũrĩ wĩra-inĩ no ũrathiĩ na mbere na gũtwarithia na mbere mũthenya waku wega na ithuĩ nĩ tuoka nĩgetha tũkũmenyithie mohoro gĩtaũ marĩa tũkũmathĩire kuma hingo ĩrĩa riũa rĩrathire kĩroko kĩa ũmũthĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tũgũkorwo tũgĩteithania na Wangui wa Mwangi ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kĩama kĩa Wiper nĩ kĩambĩkĩte mĩtaratara baranginyo ya kwandĩkithia amemba erũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Atongoria kĩama gĩkĩ maugĩte atĩ gũkorwo na amemba aingĩ nĩ gũgateithĩrĩria harĩ gĩhĩtahĩtano ya gĩthurano kĩnene, gũkũ mũtongoria wa kĩo Kalonzo Musyoka agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa ithurano icio. Hapa kama viongozi wa Kajiado County nzima, from Kajiado South, West, East na North, wote tuko hapa siku ya leo. Tumekuja hapa na tungependa kutangazia nchi yetu ya Kenya kwa ujumla ya kwamba Kajiado County imeamua ya kwamba lazima chama cha Wiper kiwe na uongozi ulio na kishindo katika uchaguzi unaokuja wa 2022. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano hapa, tumejadiliana na viongozi na tukaamua ya kwamba tutaanza kuanzia leo safari ya kuzunguka Kajiado County nzima ya kuhakikisha ya kwamba wanachama wote wa Wiper wamejiandikisha kama wanachama. Vile vile safari hii tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwapa nafasi katika zile viti zote ambazo zitakazowaniwa, kuhakikisha ya kwamba katika kila ward in Kajiado County, katika kila constituency, katika governorship na vile vile katika Senate tutaweka mtu atakayesimama kuwania kiti hicho. Kwa hivyo ieleweke ya kwamba safari hii Wiper haitasindikisha viongozi wa kuchaguliwa Kajiado County. Hiyo tumekataa kabisa. Our party leader is going to be in the ballot boxes, in the ballot paper. Those who have not heard of it, take it from today, this meeting. We have even endorsed him to start a journey straight away and go to the ballot box. Thank you very much. Our party leader, Dr. Kalonzo Musyoka, is the very leader that Kenya yearns for. Is a leader that is not is welcomed across all walks of life across Kenya, and we want to invite the like-minded people to walk this journey with us. Tukima hau tuthie kuria mwena wa Embu na nĩ kũrarĩ na gĩcanjama mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Embu hingo ya arĩmi kũheana mawoni megiĩ mendekithia merũ marĩa merĩgĩte kũheanwo nĩ Minister wa ũrĩmi Peter Munya, mũcemanio ũrĩa ũratabanagio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri. Ndũgamano ĩreyumĩririe gatagatĩ ka arĩmi aya ihinda-inĩ o rĩu, gũkũ amwe makĩendekithia rũhonge rwa KTDA rũtongoragio nĩ andũ atatũ, nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi mararegana na ndeto ĩno. Wambui wa Maina na riboti ĩno makĩria. Negeshanjama kĩambĩrĩirie thutha wa ũmwe wa arĩmi ũrĩa warire ithenya-inĩ rĩa arĩmi a macani mwena ũyũ kuga rũhonge rwa KTDA rũbatiĩ gũtongorio nĩ andũ atatũ, ũndũ ũrĩa ũtuthũrire mawoni ngũrani kuma kũrĩ arĩmi angĩ. Madirector hao wawili wametosa na ile mmoja hakuna kitu na propose. Mimi nakwambia kwa nini tulikataa, ndio uje wewe uamue. Ede mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri William Kamket hamwe na mũmbunge wa Manyata John Mushiri nĩ mahotire kũhoreria arĩmi aya na kuima amemba a KTDA mweke wa kũheana woni wao, kuona matiĩtĩkanĩire na mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ Minister Peter Munya. Pricing ya chai haina uhusiano yoyote. Tunaangalia objectives of the dry tea pricing committee membership, haina uhusiano na ile maneno tuko nayo hapa hata kidogo. So msio na wasiwasi. So hii mwongee yenu
Mwena-inĩ wao arĩmi arĩa magĩire na mweke wa kũheana woni wao nĩ morĩtie gũkorwo na ngwatanĩro na kambuni iria iramataga macani Afrika, kuona nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ rũhonge rwa KTDA. Hata hizo nchi zingine waziri waketi chini watengeneze sheria isiwe ati sisi Kenya ndio tumefanya sheria yetu ati aguri majani mauka ati makauga bana makagurira ndino singi ndio sheria ile tunayo. Tunataka waketi na Tanzania na Rwanda arafu wa formalize kila kitu. Oho nĩ morĩtie Minister Peter Munya kũheana mũigana wa mbeca iria arĩmi marĩa mũkagira, kuona marĩhi matiheanĩtwo thĩinĩ wa mendekithia merũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yamũrirwo nĩguo kũrora mawatho merũ ma macani na marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi rĩu nĩ macerete kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kwaranĩria na arĩmi a macani na kuoya mawoni ma arĩmi matiganĩte. Wainaina wakĩaria na mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga, ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre nake nĩgetha tũmenyithie nĩ marĩkũ marakunĩka. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ no tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere mwena ũcio. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua, twĩre nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere megiĩ mũcemanio ũcio wa arĩmi wĩgiĩ mawoni. Aya, twageria kũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wainaina wakĩaria arĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩ ũndũ wa arĩmi gũkĩheana mawoni megemaine na mawatho marĩa merĩga kũneanwo. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Ministry ya ũrĩmi nĩguo gũkĩrora maũndũ megiĩ arĩmi a macani, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩthikĩrĩria kuma kũrĩ arĩmi a macani nĩguo magĩkorwo magĩgĩkinyia riboti ĩno na gũkĩrora maũndũ marĩa hihi magĩrĩire gũkorwo magĩcenjio nĩguo mũrĩmi wa macani akorwo agĩkĩrorwo na njĩra njega. No kwa ihinda rĩrĩ ndienda gũkorwo ngĩaria mũno, ndenda kũnyitanĩra nao nĩguo nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ nĩguo hihi makorwo magĩtũtarĩria hihi maũndũ maya mothe tũramona, kuona atĩ o mwaka hĩndĩ ĩrĩa bonus yarĩho no nginya mũrĩmi akorwo agĩteta na makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hihi mheshimiwa ngwenda wanjie na marĩtwa maku na hihi ũtwĩre maũndũ maya kana mathĩna maya magũmĩire mũrĩmi wa macani hihi maraumana na kĩ? Mbere nĩ kuonere thengio mũno nĩ ũndũ wa session ĩno. Marĩtwa njĩtagwo John mũnene wa Wambũgũ na nĩ niĩ MP wa gũkũ Kirinyaga Central na gũkũ twĩka Geita, na gĩtũmi gĩtũmĩte tũke ũmũthĩ nĩ kũrora regulations cia T 2020 na nĩcio bunge na tũgĩciĩrora tũgĩthikĩrĩria CS Munya aciĩtĩbũ na tũcoka tũgĩta KTDA na matige kũhĩrĩ metĩtwo bunge tũkĩmathikĩrĩria magĩcoka magĩũka na andũ metaga arĩmi makiuga atĩ arĩmi no mara support matera nyamũ ici nĩ ithuĩ tũrĩ kamĩtĩ tũkiuga aca no nginya tũke gũkũ kũrĩ arĩmi matwĩre arĩa methikĩrĩirie na tũkĩmera. Kumana na mũcemanio wa ũmũthĩ mheshimiwa, hihi nĩ ona mũrĩmi kaĩ mũkenu? Mũrĩmi nĩ akena, nĩ akona mũcemanio mwega na ndĩna ma arĩmi gũkũ Kirinyaga ya gatagatĩ mabĩtũkia atĩ regulations cio gwibana tũtĩcibĩtũkie twĩ bunge nĩguo tũke cia kũmateithia, na ndĩna ma ta MP wa gĩikaro gĩkĩ arĩmi a macani arĩa matuire me ngombo cia ũrĩmi wa macani kabira ndĩgakinyu rĩu mateithĩke. Na apart from this regulation ndĩrenda kwĩra arĩmi a macani atĩrĩrĩ, ona mbunge kwĩna kĩndũ kĩretwo T-bill thĩinĩ wa mbunge na nĩ tũkũbĩtũkia nĩguo nginya maũndũ matuĩke uncanned thĩinĩ wa an act of parliament nĩguo mũrĩmi wa macani rĩ atuĩke wa gũteithĩka na wa gũkenagĩra ũrĩmi wake. Mheshimiwa, kuhĩrĩrio haha kwa njĩra nguhĩ ndĩrenda ũtũtarĩrie hihi nĩ mũgũkorwo mũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa mũrĩmi akorwo agĩkiuga mũthenya wa mũthenya. Hihi nĩ ũkwĩrĩra mũrĩmi atĩ nĩ egũkorwo agĩkena hihi mahinda megũka atĩ macani make kĩrĩa aruta kũrĩa mũgũnda nĩ egũkorwo akĩrĩhwo na njĩra njega? Njĩtagwo Gĩcimũ Gĩthĩnji, MP wa Gĩcũgũ, na gũkũ tũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩoya mawoni ma arĩmi na twĩna rũtha kũbĩtũkĩra katiba ta kamĩtĩ ya mbunge, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ acio matwĩra na nĩ mabĩtũkia atĩ marenda one man one vote, na nĩ maracoka makauga nĩ mabewe kamweke ga gũkorwo makĩthura director wao tamu igĩrĩ. Director arĩkia tamu igĩrĩ mũndũ ũngĩ akabewa kamweke. Nĩ arĩmi aingĩ mũno mangĩbota gũtungata andũ
na mena mandikithia kana regulations ici ni maraci support tondu ni gukorwa ikinyibanyibia uboro wa broker mwenderiani wa majani nigetha majani makendagwo na waragania na KTDA itigakorwo ni era govern na ni era manage macani mao. Governance yetigerwe murimi, management ni etigwo na kuria mbere nigetha mabotage gukorwa ni mara o KTDA ina company director wa niondo wa issues of governance. Na hihi mheshimiwa tukirekereria ni ati kuronekana kai kwina ngucanio gatagati ka KTDA agire gukorwo ikiariria kana igituharia ni undu wa murimi no hi kuronekana kai mararuta wira mari ruhonge kiumbe matirakorwo makirumbuiana na murimi tondu murimi guku ground ni aranegena muno akiuga ati KTDA ndiramurona na ndiramuthikiriria na nikio regulations ici ciukite tondu KTDA ni isoketa ige transform igatuika ni tayo munene wa murimi no murimi niwe munene wa KTDA na nikio thirikari iruga ni kurainisha regulations ikoro iho na KTDA ti njoru structure yao ni njega muno ingibuthirwa wega kwoguo regulations ni cia kurainisha andu ara marugamagira KTDA tondu makorwa mathuretwo ni farmers makorwe interest ciao ti ciao o wenyewe cia kwiguna ni cia kuguna murimi. Thengio muno uguo niguo maundu magikaire guku county ya Kirinyaga na hihi murimi ni agugikorwo ikena ni undu wa mahinda ringi ni ndirakihekwo muno gikorwo gicoka mwena uria ungi wa studio no hihi murimi ni agugikena kuringana na uria agikorwo akirirwo ati bona thie wengi igiuka na maundu make ma macani ni magugikorwo magikirorwo na njira njega niguo aria andikite wira mari KTDA makorwo makimuthikiriria na njira njega kuri we mwena wa studio ni njitagwo Wainaina wa Kiarie guku ni county ya Kirinyaga. Aya tukima kuria kaunti-ini ya Kirinyaga thengio Wainaina ni undu wa riboti iyo tumurike ndetwengi na kuria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni atanyitwo gukorwo akihinga kigomano gia kiama giki na kiria gikoretwo gigithie na mbere kuria kaunti-ini ya Machakos na kuria athiete na mbere na kuhinyiriria a Kenya kuyukia riboti ya BBI riu ndirenda twamukire mbica cia imwe kwa imwe Raila akiariria amemba kiama giki muthenya wa umuthi niguo magukorwo makihinga ndeto ino na ni aragitanywo gukorwo agitwarithia maundu maya muthenya wa umuthi ni kiama kia ODM thiini wa mucemanio wao. To steal the 2022 elections through the Huduma number. This is in keeping with their brand of systemic delegitimization of public institutions, selling propaganda and peddling division. We are not surprised that the Huduma number project has become their latest punching bag. They have in the past viciously opposed the fight against corruption. They fight the DCI every day, the EACC, and cripple the running of government. We wish to remind Tanga leaders that their patron registered for the Huduma number in broad daylight, smiling chin to chin. He marketed it as a good thing. When did it suddenly become bad? The defeat that is coming their way in 2022 will be a result of Kenyans' rejection of their brand of politics and nothing else. Having seen their prospects dwindle by the day, they have begun laying a basis for rejecting the outcome of the 2022 general election and causing chaos, and must be condemned in the strongest words possible. Thank you very much. God bless you, God bless ODM, and God bless Kenya. Cio nio rugamiriri matikanite a kiama kia ODM kuria kaunti-ini ya Machakos. Tumurike ndetwengi atumia atongoria nao ni moritie kugie na miario gatagati ka honge ithatu cia thirikari niguo kunina thigithigi iria riu ironekana igucungiriria thina ya gigatiba na uria umanite na riendekithia ria bunge ikorwo igibunjwo. Murugamiriri wa atumia kuria kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitao na murunawe wa kuria Kirinyaga wa Ngui Ngirici nio maikitie ritana riri makiuga ati ona bunge igibunjwo ndiri hindi ingirehe kihonia kigie thina uria urikuo. Legislators tutige kwibura kithuri na wale matuthura matikebure kithuri tutigakene muno as Kenyans tukigwa ati parliament ni kundizubwa turaria uboro wa mbeca iria iteku umundu ugu turaria Kenya iravoya billion irareba thiri wa billion 4 o muthenya kwogu ugu tukuthi thurano ni kumin tukuboya mbeca cingi ogu muronde twagena scam ingi ya scam ya ino turana ya KEMSA yandu kuya mbeca cia arwaru riu gukugena scam ingi ningi ya procurement ya indo cia IBC ndreciria Kenyans mena binya kana as a country
kana as a government tuna vinya wa kubuthira mbeca cingi over 10 billion na isusi gukozia gukoba koguo no kuongerera thire iguru ya thire ni nguhoya muno hoe mutongoria wa bururi maundu mamwe ndageke na kurakara kana na gwiciria tu ambe arore rucio rwa andu aria othe mamurorete iguru tondu kwina ciana irarira citare cukuru tondu me micii matirahota kuheo irio aciari ao matingi afford kwina aciari mararira kwina nake mararira gutire mawira Kenya ni kiriro kuma kiroko nginya hwaini uguo tutigeke undu ta atongoria aria mathuritwo ni andu tweke undu na kiongo no ti na ngoro tondu tungiaga gukorwo ati ni turaigua ni turafeel andu a Kenya kiriro kiria menakio noguo tungikorwo ati no tubunje bunge na no tuthie maundu mangi maria mateguteithia mu Kenya uguo reke twicirie na ihinda riri ni ria gucokanirira kuria twatereire ikinyaha. Inaonekana ni kama tumekubwa na janga la kisheria kali sana katika nchi letu, na tungeomba washikandau wote washikane pamoja, tuache kucheza na mioyo ya wa Kenya, sababu ikifika mahali kama hapa ya kwamba taifa nzima imeshikwa mateka na sheria, ni jambo ambalo ni jambo si la kufurahisha sana, na tungewaomba wote wale wanaoshirikiana, wabunge wote, the president, judiciary, wote wakae chini na wajue kama vile Saitoti alisema there comes a time when the nation is more important than a single individual or a person. Wakubali wakae chini waongee kuhusu hili jambo. No tuthiete wega thiini wa mohoro gitau guku gwa television ya Kameme TV. Makaria ma mĩciĩ igana rĩmwe na rĩa mĩgorongo ĩtano itũũra-inĩ rĩa Kĩharĩka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmekũgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya mũigana wa ciringi mirioni 7.4. Tabarĩra ĩno ĩratabanio nĩ rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũũra-inĩ nĩ ruo Rural Electrification Authority, ũndũ ũrĩa rĩu mũmbunge wa Gatanga Nduati Ngũgĩ atũgĩrĩtie akiuga atĩ ũgũkorwo rĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa itũũra rĩrĩ kuona makoretwo magĩikara nduma-inĩ ihinda iraya. Tukĩta gũkũ kurehe contractor urehetwo wira ni Rural Electrification Authority wira uria ugutumira ciringi mirioni 700,000 na ni project iguhota guteithia mĩciĩ makiria ma igana rĩmwe rĩa 50. Itura rĩrĩ ũngĩrora rĩtiraĩ na thitima, na wagi wa thitima nĩ ũcokagia itura thutha mũno tondu okorwo nĩ ciana rĩu no maka igũrĩrwo maguta nĩ aciari. Rĩu ũcio nĩ ũhoro tũkũnina. Okorwo nĩ andũ arĩa maigĩte ng'ombe matingĩhota gũtinangia mahuti. Okorwo nĩ ũhoro wa maĩ, mũndũ ũrenda kũrĩma ndangĩhota kũhũra maĩ. No rĩu tondũ thitima nĩ yoka nĩ mekũhota gwĩteithia, ona athuri arĩa maceragĩrwo nĩ ndamoria mũndũ etĩkĩre kũgũra okorwo nĩ mũtumia wake microwave, agũre fridge nĩguo ahote gũteithia ciana ciake. Harĩ mũndũ ũkũgwetete akauga ti ihinda rĩa siasa, nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Na in fact andũ arĩa marutaga wĩra matiaragia mũno ta mũhecimiwa wanyu, kana tiguo makoragwo mengera andũ makĩruta wĩra. Kaundu kangĩ ngĩenda kũgweta mũhecimiwa nĩ atĩ niĩ nĩ rutĩte kwa Kenya Power o project ta ici na ngaruta kwa Rural kwa ihinda, na ndiĩ ndakorwo ndĩna ihinda rĩa kuona mũhecimiwa kana constituencies tondu mawĩra maingĩ makĩruta mabuatagwo nĩ office cia MP. Ndiĩ ndona kana ngahũrĩrwo thimũ nĩ MP wa iria iria ngoretwo ngĩruta ta ũrĩa ngoretwo ngĩbuatĩrĩrwo. Koguo ndĩreciria kana nĩguo kũrĩ tume Murang'a tumũrĩke tũcoke gũkũ kwa Media Max. Kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia kambuni ya Media Max, na mũthenya wa ũmũthĩ ahotani atatũ nĩ matugirwo na o mũndũ bikibiki yake thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. Ndinda wa Irimũ kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Moses Mathenge kuma Ũthĩĩrũ na Mwangi kuma Endarasha nĩo ahotani thĩinĩ wa draw ya kiumia gĩkĩ. Atatũ aya magĩkenerera ũhotani ũyũ na makiuga atĩ nĩ mahingũrĩirwo mweke wa gũkorwo makĩgacĩra kĩwonjoria.
wanyona ndarugama ha muthenya wa Saturday ukamenya ni nduthi ndiraheana thiini wa kihitahitano kiria kingu muno kiuikaine ta How Low, na twina mwari wa ithe witu all the way kuma kundu gugwitwo Nyeri. My sister witagwo Jadida Wairimu. Ucio ni Wairimu, ni mwihotaniri wa nduthi umwe nduthi number 1 all the way kuma Nyeri, na twina muthuri wi haha. Wi mwega muthuri? Ndi mwega muno. Witagwo? Njitagwo Moses Mathenge. Ucio etagwo Mathenge kuma kuria itura ria Uthiru. Kuma itura ria Uthiru, na niwe mwihotaniri wa nduthi muthemba wa TVS, na mena mutumia wake o haha. Ithitiguo? Ari haha. Riu we niwe wothire kana mama? Nini ndathire. Niguo. Ni. Riu ri ndeto ino urona atia? Ndeto ino wamenya kwina andu aingi muno mari auction na noe wa Ngai acagura. Ndeto ino ni ama na Ngai haria murikite no nginya eke uria mundu aikare ari na witikio na ugathaka wina witikio. Ndira gucoka mwena uyu ungi nginya kuria Ndaraca. Wi mwega muthuri? Ndi mwega muno. Witagwo atia? Niĩ njitagwo Mwangi. Uyu ni Mwangi wa Ndaraca, na mena mutumia wake haha thutha. Niguo. Na turi guku kwa Kameme tondu nitwihotanĩire kibikibi. Na riu ri we niwe wathakire kana mama? Mutumia wa Mwangi wi mwega? Ndi mwega muno. Ndeto ino riu ukamiona atia? Ndeto ino ingenetie muno nie tondu ti andu aingi metikagia ati nduthi ni iriagwo, no ithuĩ twina uma wa kumera nduthi ni iriagwo, na nituguthi kumatwarira Ndaraca niguo metikie nduthi ni iriagwo. Hurithie rethi tuigue. Thank you so much. Ucio ni Mwangi wa kuma kuria Ndaraca, ni waigua kiheo giake uria arakihura rethi hau, na ni njui aya angi onao no mekumenya onao kuhurithia rethi, no ithuĩ twaciarĩria kĩrathimo. Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account number, taria namba yaku ĩrĩa ya mwanya na ĩrĩa ya thĩ mũno, coke wĩkĩre gĩbaũ, maũndũ maku maikare mechonjo. Tũcemanie mũthenya wa Saturday ngĩkũrehe haha ngĩkũnengera nduthi. God bless. Haya, onawe no ukorwo uwe muhotani wa fikifiki icio ciheanagwo guku kwa Kameme TV. Maabitha a ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ hamwe na ateti arĩa marĩ ũtongoria-inĩ arĩa manatungata hau kabere nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa megweteire maĩka ma mĩgũnda mwena wa Maera na Ivasha na njĩra cia ngungo. Kwa ihinda iraya ũgai wa mĩgũnda mwena ũyũ wanacũngĩrĩria njũkanĩrĩro ona njũragano hamwe na macira maingĩ makĩgeria gũtuithania o kinyagia gũkĩũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya gũcaria njĩra cia gũtuithania ngucanio ici. Rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na rĩu arĩa megwateire mĩgũnda ĩno na njĩra cia ngungo maya gukorwo magikora matari ona ki. When we talk about fairness and justice, the law has not provided us with any names that we should exempt. So we'll be happy to see these people end their suffering. We'll also be happy to know that we have big people in government who took land either knowingly or unknowingly, and because they have also come to understand that there was some injustice, they are also civil and human enough to return the land to where it was supposed to belong. I would say generally the recommendations were made on the need to do some restitution to those people that have felt shortchanged over time, and to that extent there's been recommendations to resurvey some of the land, reallocate, do affirmation for some of the existing land, and generally to bring everybody to a level where they feel that they are sufficiently either compensated or fairly looked into. Ijapokuwa kuna wachache ambao hayo mapendekezo yatawadhuru, lakini kwa kiasi kikubwa jamii imefurahi kwamba mzozo huu sasa unaenda kufika kikomo. Nataka nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Gavana na kamati aliyoteua kwa sababu walijituma sana kwa kazi hiyo, na ijapokuwa mimi ni mgeni, nimekuta walionitangulia wamefanya kazi ambayo kwa sasa hii jamii tunaona kwamba wataenda na kuishi kwa amani. My humble request to our Ngate residents is to be patient because there is a timeline
in every aspect there is a timeline to achieve it and to implement. So I'm sure from here we don't expect any acrimony or tensions in the ground. Somebody would say, even if you do this project, very soon it shall come down because we don't have the certainty and the future of our land. So I'm sure from here we shall have a lot of activities on the ground to ensure that our people come at par with the rest. Riboti yo ya kuria Naivasha niwe gutukinyeria gaturumo thiini wa mohoro gitao miarahoko ya muthenya wa muthi ni ngatho ni ndwa gwitikira gutucagura agikorwo ni uracokereria mihango-ini yaku thi urime gukumia no agikorwo ugukorwo ona ithue guku kenerera tabarira iria cikurumirira cia Television ya Kameme TV ni weekend andu aingi matikoragwo na maundu maingi no kiririkane thaa 11 Crystal Palace megukorwo magicemania na Everton ligi nene ya Ngeretha mubira uria ugukorwo ukionanio K24 imwe kwa imwe kuoguo awona cia kuhiriria thaa 11 wikire haria K24 niguo wana mubira ucio tugucemania mathaa ma hwaini ngai wa mwe athie na mbere na gukorora njitagwo Gicimo na tuma na mwore wa Mwangi.